Father no kumwira atiri wereke twendane no umenye nie ndi njui anja. Wereke twendane no umenye nie ndi njui anja. Ndi njui outside. That man Glenn, I'm telling you. Yes. Ndi niwe waigaga nginya matatu-ini cia Zimmerman. Ni twikoja riu CD ciake riu gukire CD cio koro uguo. Ni ciake nirio ciambire ku flood market. Cia flood in the market. Yes, riu wira ka VCD mucie kana ka machine kauga CD. Yes. Wacoka ukagura CD o town. Wagicho Tomboy. Agikinira karwimbo kau gagituika anthem. Yes. Nditaga airetu kana tuge mikora ya hindi were ya nditaga iretu anini akimahurira mihuri akimekera anthem. Yes, makiria na muno kurikana nginya ungiathire ikirafu rwimbo ru rwa kuhurwo ni ukuga kiuti kirafu ni ukuga kiuti kirafu kiuti kirafu. If loving you is wrong, I don't want to be right. Na tondu igo tutia kihikanitie ri ithe riu no ni twakionaga andu acio maikari riu warigagwo maraina ru ni meganithagia na ruo marakenio ni ki hau riu ndu yakiri na mundu ucio no ti wake ni kuria ri ukio aga guikara gwake ningi aga guikara gwake na ni aikaritie maundu macio roria nimo matumite Saitani atware Jesu weru-ini akamugerie no igotwa kiuragia inguyo ciuria ta icio nicio ciatumite Saitani atware Jesu weru-ini amwire tu angimugoca tu ni akumuhe gia kuria amwirite akamwira atiri aicĩtie handũ karĩma igũrũ kamwĩre rorere rorere kũrĩa guothe rĩu gwĩte mbũrĩa aina ngoma tikĩbĩcĩ agĩte ngoma tikĩbĩcĩ mũtane ataimire Jesu thikũ 40 akiumĩra rĩ akĩmuoya ngo ahũtĩte ahinyĩrĩrĩkĩte taki ambĩte kũmwĩra atĩrĩrĩ tondũ naniĩ ndirĩte rĩ safi nä mä tambo-inä ya kameme kau ka mwingä nä ngetwo Mamsaimo ni nani ngetwo Katatu Kĩhomoka ti wega kabandå ra itekä te wega ngwende maitå kendå ra ndä må hä tia maitå atä we nä å raigua å ru gå korwo å kä endana na må ndå å hikanä tie na ndå gathikä rä ria andå nani rĩ ndingĩmakio nĩ gũkorwo ndĩna kĩndũ kĩrĩa ndanakorwo kĩega kĩanahanĩkĩra mũtũrĩre-inĩ. You are the best thing that has ever happened to me. No agacoka akamwĩra hau mbere atĩrĩrĩ no kĩririkane ndĩna mũtumia na ciana igĩrĩ. So what ever happened? See there. No aganu. Ni excuse. Yeah. Wanaume anapenda hiyo ngoma sana. Na ndio wahura wako na kwi all men. Ndo rĩu thĩna nĩ atĩ rĩu ndĩrakũrire thĩna nĩ atĩ nyĩmbo ta ici rĩu nĩ hinya mũno gũcigua kũndũ no ngĩũria mũthoni no konda rũĩ. Rĩu ndũngĩhũrĩra mũthoni. Ndangĩmenya nĩkĩ ũrauga. Akwĩra ndarĩ arũigua. Hende Glen Washington yũkĩte Kiambu Road. Twarũinire tũgĩtahwo maĩ cia andũ. Igona rokite guku kana mbere ona rita rĩrĩ okire gũtiagĩire na hype nene hindi hype yakĩrĩ igũrũ mũno very high. Yes athia ukauga wandĩkĩrwo nyĩmbo cia kwire no wana tari rwĩmbo rũinĩtwo no mũthuri ũcio wĩtagwo Glenn no ahikanĩtie gũkũ nyĩmbo cia Gĩkũyũ ndũngĩina rwĩmbo ta rũu na mũtumia etĩkĩre ũkarekondi ni agukura na mundu rainira wale waigua na kana ikuna arenge mainite nyimbo cia muthemba they can't be allowed. Yes, kuina nyimbo cia muthemba ta ucio ati if loving you is wrong I don't want to be right ati you are the best thing that ever happened to me. Ati no ngoro hititie kuhe ngoro yakwa the best thing that have ever happened to me. No ngoro hititie ndui mundu cienda kuiga kona-ini tondu ngikamwira ni hititie ukumwira no kumwira atiri wereke twendane no umenye nie ndi njui anja
Tuwereke twendane no menyanie ndiki. Nĩnjui outside. That man Glenn, I'm telling you. Yes. Hĩndĩ nĩwe waugaga nginya matatũ-inĩ cia Zimmerman. Nĩ twĩkwanja rĩu CD ciake rĩrĩa gũkire CD ciokoro ũguo. Nĩ ciakenirwo ciambire kũ flood market. Cia flood in the market. Yes, rĩu wĩra ka VCD mũciĩ kana kanya machine kauga CD. Yes. Wacoka ũkagũra CD o town. Arĩa tomboy. Agĩkĩinĩra karwĩmbo kau gagĩtuĩka anthem. Yes. Ndĩtaga airĩtu aya kana tuge mĩkora ya hĩndĩ ĩyo ĩrĩa ndĩtaga airĩtu anini akĩmahũrĩra mĩhũri akĩmekĩra ka anthem. Yes. Makĩrĩa nako mũno kũrikana nginya ũngĩathire kĩrabu rwĩmbo rũu rwae kũhũrwo nĩ ũkuga kĩu ti kĩrabu. Nĩ ũkuga kĩu ti kĩrabu. I'm loving you. It's wrong, I don't want to be right. Na tondũ igũ tutiakĩhikanĩtie rĩ. Ithuĩ rĩu no nĩ twakĩonaga andũ acio. Twakĩonaga andũ acio maikari rĩu rwarigagwo maraina rũu nĩkĩ. Meganithagia naruo. Marakenio nĩkĩ hau rĩu. Ndũĩ akĩrĩ na mũndũ ũcio no ti wake. Nĩ kũrĩa rĩ. Ũkĩrĩo aga gũikara gwake nĩkĩ. Aga gũikara gwake na nĩ aikarĩtie nĩkĩ. Maũndũ macio ũroria nĩmo matũmĩte Saitani atware Jesũ werũ-inĩ akamũgerie. No twakĩũragia hingo ĩyo. Ciũria ta icio nĩcio ciatũmĩte Saitani atware Jesũ werũ-inĩ. Amwĩre tu angĩmũgoca tu nĩakũmũhe gĩa kũrĩa. Amwĩrĩte akamwĩra atĩrĩrĩ. Amũhaicĩtie handũ karĩma igũrũ. Kamwĩre ĩrorere. Ĩrorere kũrĩa guothe. Rĩu gwĩte Bocebo ũrĩa aina ngoma tikĩbĩci. Agĩte ngoma tikĩbĩci. Mũtane. Agĩte mũtane. Ataimire Jesũ thikũ 40 akiumĩra rĩ. Akĩmuoya. Ngo ahũtĩte ahinyĩrĩrĩkĩte takĩ. Ambĩte kũmwĩra atĩrĩrĩ. Tondũ naniĩ ndirĩte rĩ. Tondũ naniĩ ndirĩte na gũkũ twĩ werũ-inĩ wa ndagĩikĩa ritho gũtirĩ nduka rĩ. Ndũgarũre ihiga rĩrĩ atuĩke twĩtume rĩgu. Arĩ iga twĩtume rĩgu. Mũgate toguo ũngĩtũria mũndũ mũndũ. Na wĩna hinya ũcio na wĩna hinya wa kũgarũra. No ũngĩthoma Bibilia rĩ. The devil was very categorical and being the devil, being the liar. Mũhenani ũrĩa arĩ because Bibilia nĩ yugaga Saitani nĩ mũhenania na nĩ etagwo mũthamaki wa thĩ ĩno. Bibilia nĩ mwĩtaga ũguo na nĩkĩo ũngĩthoma by the way maandĩko macio mũthoni nĩ harĩa makoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Macema nĩ akĩrĩ Jesũ arĩkia gwĩka atĩ arĩkia kũbatithio akĩrĩ hau ũtathiĩte mũno ndũrore hau Luka 4 ũngĩũka Luka 4 rĩ yugaga wega mũno. I think it is Luke 4 hau hakũmũgaĩra harĩa mũgayagĩra ng'ũndũ na bikoni rĩ. Amwĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngũkũhe wathani na riri wa mothamaki maya mothe amu nĩ nengeretwo mothe na no ndĩmahe mũndũ o wothe ingĩenda. Hau nĩ wagenagia. Nĩ Saitani ũrera Jesũ. Yaĩtwo wathani. Atĩ no ndĩmahe nobody. Rĩu thaa ici nĩwe wĩ igũrũ. Amwĩra nĩwe top shota. Thaa ici nĩwe top shota rĩu. Mũregererie. Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ amwĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ ũngĩthathaia. Anyita. Mothe megũtuĩka maku. Kaũndũ kahũthũ tu. No kũpasi wathani ũcio hetwo no gũkũnengera. O kuga nĩ niĩ. Na worship just that. Yes. Uge tuinaga atĩa hĩndĩ tũra worship. Abudiwe. Na nyĩmbo iria tuina mũthoni tuinaga irĩkũ? Nĩ ndagũtĩĩa. Saitani eraga Jesũ nĩ ndagũtĩĩa. Amwe kũrĩa ũguo. Amũrengererie ng'ũndũ na mothamaki. Rĩu ciũria icio kũragia rĩ. Iratwarana rĩu na ũhoro ũyũ. Biũ igana kwa igana.
The devil is not a simple being. He's not a boy. The devil is not a boy. No githathaia. Biblia ya githungu yugaga atiriri na githungu. Yugaga atiriri. Tuthomete ki? Ithathatu. Luke. Ithathatu. Yugaga atiriri. And the devil said unto him, all this power, Anita, all this power will I give you or thee, and the glory of them. No, Anita. Ugithoma version ingi cia Bible version ingi yugaga atiriri, if I'm not wrong, yaragi horo wa splendor ni kwirirwo akerithirio wathani wothe na kingdom ile ile ku tondu no ngirora wega ri Saitani ona thi no raikaire ri mawathani mothe tondu agitagwo niwe mwathani wa thi no Anita, the Lord of Darkness, the liar, na maritwa maria mothe tagu. Ni ati ni ari uhoti kohoti twitagaga temporary nga guku thi na nikio ari no hoti ucio wa gwita Jesu na akamutwara handu kari maiguru akamuonagia kuria ni Jerusalem ku nengerete Herode kuria kianda nakuo ni Rome nengerete ni kumutwara amutwarire tiku akigwo Biblia yuga akimutwara koguo tete ni gucamania macamanirie je atiriri nona Jesu imakobatithio athie kiri-ini ri Biblia kwanja yugaga atiriri yugaga atiriri Biblia if I'm not wrong guthomete ki Luka 3 Luka 4 yugaga atiriri agacoka yori na kuyo nayo yugaga atiriri ugithoma hau mbere ninge mucukani agitwara Jesu handu iguru anyita haya no ngicoka hau thutha ri ni yugaga atiriri atana kati yugaga nake Jesu akiuma kuu rũĩ-inĩ rwa Jorodani aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru anyita aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru nake Roho ũcio akimutongoria akimutwara werũ-inĩ koguo no amutongoria mutwara werũ-inĩ nĩ Roho Mũtheru nĩ Roho kuria ageririo nĩ mucukani matuko 40 kuria ageririo nĩ mucukani matuko 40 na rĩrĩ ndarĩ kĩndũ arĩaga matuko macio mothe koguo matuko macio magithira arĩ mũhũtu urenda kunjira Jesu ikarite ha Saitani ikarite ha etarire Jesu ahute agithe ndathia Saitani athiaga akaria agacoka agoka na no igua auma kubatithio auma ayorerio ni Roho atongorio ni Roho Mũtheru amutwara werũ-inĩ na Saitani no arahota guka kumuoya na akamutwara kare maiguru haya ino version ya muthoni rauga atiriri the devil led him up unto a high place and showed him in an instant all the kingdoms of the world, and he said to him, I will give you all the authority and splendor. Yes, authority and splendor wathani no nene wothe krosi ciaku yes urengera wambie kugaira ciana cia ndu brot Dera Saitani dera Jesu athi mutharabai-ini lele mwana wa Ngai wero guo na ayoreirwo ni Roho Mũtheru na we guku utinde ru ati ukimakio ni akanyari oya ndo yoreirwo nginya ni Roho Mũtheru na urenda kayanga Saitani kayanga na ndiri guthomithia ngwire atiriri icio ni exercise icio kayanga Yesu Saitani exercise wirukaga thakame yaku igiceraga wega agatuiruke siandamane ndio ni dawa mwenda zake murimi wa kahawa murimi wa kanuthu ndio huyo sasa aigaro bone dana iga roini rwa mberiirie kuria matu-ini na igongera kumenya wira wa horo ucio wiria raika these guys are creative very yes nake ni DJ Sosmo yes ule mukorino leo ni Friday
ndaigua nĩ marathiĩ kũrĩa gũkĩona mũtongoria na mũnene nĩ metĩtwo mbere aharĩa kũrĩa kĩrĩma igũrũ Akorino Aini-rĩ matongoretio nĩ Martin wa Janet-rĩ ona nĩ ndĩronete Martin wa Janet acokeirie mũtongoria wa bũrũri ngatho nĩ kũrĩkia barabara ya Matangi atĩ kũrĩkia barabara ya Matangi ereko karĩkirie na yai Martin wa Janet kana onire modero icio ciĩkagĩrwo ũrĩa gwakwa arona nĩ mbica rĩu ndwĩ Martin wa Janet ikaraga 4 ways ndaikara Matangi ndaikara Matangi kara 4 ways tondũ andũ arĩa natuma ona mũthĩ turio mũrumona andũ a Matangi ĩyo ndarigwo atĩrĩrĩ makiuga mbu ndarigwo atĩrĩrĩ aone ĩrarĩkĩire kũ no rĩrĩ reke twarie ũhoro wa ma nĩwona way bypass twarie ũhoro wa ma way bypass ĩyo ya Kamakis way bypass ona way highway mwena ũrĩa wa Rainbow gwa Kairũ ũthiĩ ũguo na Matangi andũ acio mena kũu thutha ũcio wothe rĩ reke tuge maũndũ makonainie na representation na maũndũ makonainie na gwĩcirio ona nĩ thirikari reke tuge hatirĩ handũ mataragwo ndigwĩciria ona thirikari nĩ ma existaga aca tarũ ona mũndũ ta mũndũ athiĩ angĩgwĩta gwake ũtangĩgĩtinda ũgĩthiĩ na nĩ ũkũmwĩra mũthuri mũthenya ũcio ona ndikoneka niĩ ndikoneka tondũ macamithirio kana kĩrĩa ona ngwĩciria ona nĩ ta rĩrĩ nĩ ta mita 4 harĩa hau barabara ya kũingĩra Karũgũrũ ũtonyere rĩu hau ndwĩ barabara ĩyo nĩyo tũthiaga ũgathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Ngoma Tupu kũrĩa Saiso ũringĩrĩire ũguo ũgathiĩ na kũrĩa Ndururumo ũthiĩte ũguo nĩgetha ũkaumĩre mũrera wa Ndaraca ũngĩgera barabara ĩyo and I'm telling you no menye ĩyo nĩyo scenario ya barabara ya Matangi ikoragwo ihanaine replica ciothe ihanaine ũguo kũu na maigĩte nĩ ndĩku mũtongoria bũrũri ngatho gwĩciria Sesmond nĩ ora hau igauga nĩ metĩtwo nĩ atĩrĩrĩ akĩrĩ guo they are headed there they are headed there Kenya ĩno ndĩrĩ thiri aca they will be gone megũciĩ kahĩũ gũtarĩ kũraya nĩgetha mathiĩ makĩrore kana no megũtuĩkanĩria rĩngĩ kũrĩa magĩtuĩkanĩirie andũ acio a area ĩyo rĩ reke njuge nĩ mariganĩire ihinda iraya mũno nakuo rĩ na nĩwona kairia kau nako ngĩkagera wega ũthiĩte ũguo ũguo ngũiyũrĩte tũkanitha makĩhoya ũhoro wa gwĩkare wega ũthia kĩrĩa mita 2 ũkona kanitha wathiĩ mita 2 ũkona kanitha tondũ nakuo nĩ densely populated kĩndũ kĩa mbere na ngwĩciria nao nĩ kũrĩ o andũ na magĩtĩkaga advantage ya mathĩna marĩa makĩrĩ nĩwona warũga gataraca gaka ndiũka hau hetagwo Ngoma Tupu warũga gataraca kau gataraca keho gakorwo gegaceke mũno na ngari igĩrĩ itingĩhĩtũkana gataraca ke hau makorwo mekĩrĩte higa mwena na higa mwena ũyũ atĩ ngari igĩrĩ itingĩhĩtũkana na hau ndaraca-inĩ ĩyo ũhĩtũke gataraca kau wamba to hau hanini rĩ ũthiaga rĩu tũrathiĩ na Ndururumo nĩgetha rĩu ũkaimĩre o kũrĩa mũrera wa Saiso ũcomoke rĩu umĩre o kũrĩa kĩrĩa Ndaraca nĩwona stretch ya kuma hau tondũ barabara ĩyo nĩ ndĩmĩgeraga rĩmwe stretch ĩyo nginya ũkinya hau Ndururumo primary school ngwĩciria okorwo he kanitha nini rĩ na ndĩreciria nĩ kĩndũ ta kilomita ta 4 rĩ okorwo he kanitha nini itiagĩte 60 na icio nĩ iria ciĩ bara iria rĩu atĩ ciĩ barabara ndũingĩrĩte thĩinĩ ndũtonyete thĩinĩ tondũ ingĩ nĩ kĩbaũ kona gĩkuonereria mahoere itũra rĩu marore kana nĩ gũkwĩka atĩa kana nĩ gũkwagĩra tondũ the situation na rĩu ũngĩgĩtara rĩu nginya kũrĩa mwena ũcio wa Matangi ũngĩenda gũthiĩ kwa mũndũ gwĩtwo Kamande ũndũ ũkaga rĩu kuma gũgwa Kamande ũgoka ũgerete kwa Wahianyũ nĩgetha rĩu ũke ũcomokete mũrera Ndaraca nĩgetha ũke rĩu ũcomokete Kimbo ũke rĩu ũcomoke Kimbo wanyita it's pathetic pathetic ndonete Wahianyũ andũmĩire mbica ya mũndũ wa tukutuku agwĩte maria-inĩ na tukutuku yake tondũ harĩa agerire ti wagera gwagĩkora nĩ
era wone ara kesi yake to taithia ate areu ora mathirake na kuingira mai-ini. I'm telling you it's pathetic. Iri o by the way nita ikoragwo iriganire ndimenyaga gitumi ona ngithie riri tiganita mwena uyu kuragia ko to ni kurakwo muno no ana goko gathiba ikaraga barabara yo na hau uguo tiga riu na kou ni haria kona au hena kirathi kehoka andu mokite kwina andu marokire meiguite kairia kau no ukuigua handu hambiriria gwoko kaigua uyu arakahaga kanyumba ya muthemba uyu wagaka kwanja ungikona kundu kwina nyumba nyingi cia gukoma kugutiririkanago tondu riu ri aiko ndu 50 by 100 ni andu atatu kugutiririkanago no kundu kwina mafurati no amenya 50 by 100 ni guikorwo ni andu 80 ona kiria flat roof kundu wambio gukora ati ka flat roof haria ka flat roof haria ka flat roof haria ka flat roof haria andu aria makaga nyumba icia kiria andu mena mahinya koguo ni hinya inyue mutuika ni mwaririkano no mungikorwo ati taru kundu ta tuyo kone ta murera wa darasa tiga riu ni andu mendetie andu migundo yari ya andu makendia ti ati yari ya mirenga ngeri magakendia na ithe ndukuona riu aikora ati ringi okone ta inyu matigirwa ni baba anyu muri kiria ikemwe muri ihe inyanya ni kundu mugatinagia mukendia mugeka ate mukendia uria nake mwenderia ri aogaga kanyumba gathi riu gwa kanyumba ya thi thirikari iroraga value ya itura riu iroraga ukumarehera ki na igoti riria muririhaga ikona nyumba yo ni ya girofu it is not economically viable nyumba yo ni ya girofu emo kibata utire tukikiria ikengithira kuciake ekire sora matira ekire sora bagale kione na nduma agie mutu anyway asante sana ni mitambo-ini ya Kamemeka uka mwigini gitoma Simon nina nijitagwo kata na twoka kuhomoka onake ni nyina wa wanja nyina aje guku oha turamutigire ira araigua heho ekera igoti riria araigua heho nira ko igai ni mwena ucio mwena ucio riri mwena ucio gutikona climate control toga gwekera rugari mwena ucio no mwena ucio there is no climate control kadra igwa andu atumiri tutu nao mautago muno ntundu etoko ya gutara tuka hitia wala ndo gutwanisha hitia kero keyo ona gya guthufaniria hitia utake nina lita 3 sasa akinina sasa guys malisa asante sana anda karibu nigetha twambaniririe a Friday edition anda twina DJ Sesmo agoko studio origi nigetwo Man Simon nina nijitagwo kata tukihomoka ria muthoni rwimbo ruria muthoni endete wa dokita muthoni akenete taki ira comment ria meke agate rwimbo ni torina twiciana Najua tumetoka bali sana sana ndamwira maragia na cege akangararia haha hake mwande uyo mwere ukadirikana muthoni ndigakorwo ho kuhe uhoro but you remember one day tuwete ndakwirira uthi mwaranirie na cege ni tondu ni uhitukiire maundu maingi kogo ni umenyete ko boru ajira ati maruiraga magithaka banya ruo mathakaga na ruo banya no banya good riu undu uria ungegetie muno ri ni horo turaiguire muthenya wa ira tondu horo cio ni horo serious na ni serious muno makiria tondu kamite imwe ya bunge ni iretete aruti wira akuria kwa afisi ya munini wa president witagwo ucio na makiaria toigwa maundu maria mararia hau ni maundu maratumakirie muno tondu kuratwikire munini ucio ni oyaga ndege almost every day na kuratwikire ati ndege icio itiumaga gicigo-ini kia Mount Kenya aca agia mwaria mwana witu kiriu
na maracoka kuragwetwo kigina kiria ihuthagira o muthenya ni kwa twikire atiriri onake ni atwirega mena gacuri matwirega atiriri ndege ici maroya twika ati ndege muthenya umwe ndiraria milioni 8 no milioni 8 niki thabari ya o muthenya gutire itararia milioni 8 Nima, puri wona andu marugamite hau geciria ni egari. They are not. Yes. Because no umenye ni na gwacoka kora twika ati andikite andu akiria agwake atheri. Ati wafisi yake ndiri mundu aragia rugenge. Nikimero. Ega gacuri. Oja twisi to. Reke inyue. Ana pie wake. Eke. Andikite andu atharaka andu kuria kwao no nake muteteire atetirega muno igatiri andu acio ndika ni ureta gwate mwanake warutaga guku uria etagwo riri etagwo mwanake ucio ari DJ ucio ni uria etagwo something Pinches etagwo tomwitaga somebody na there is other Karani there is also the other guy Karani arauga atiriri patches, yes. Patches. They are gonna pinches. The patches. Patches. Yes. And there is also that other friend of ours. Yes. Marauga atiriri. Lisi eno murona ne ona inyuiri. Tigai uhoro tondu aya ne andu ari andikite gwake mugunda. Wanyita. Yes. Ti wabici. Na tondu mugunda ngire tharakari ne gukigira githi. No hari haramakirie na ndrona ni mathirikari no mwena wa expenditure nduri hingo oka balance na mwena wa income yes you can imagine that we gwete ati ndege iria iroyo ati quid mundu roya ndege ya milioni 8 per day yes ati expenses cia wabici iyo uhoro wigie traveling 8 million irathomirwo hau na ndaigua mundu cia thoma anga milioni akacigana ona maragithomira maramaka yes milioni 8 o muthenya ithu tuigire tuikare mwana uyu wa kuregenaga wa noise makers yes no maikare mwana uria wa kuria wa spenders yes akodera was spenders so it is spenders versus the noise maker yes tondu no uria tiriri milioni 8 kari kiirare kai ndege yo ona guthie muthenya umwe ri gutinda muthenya mugima ri kai na itigithiaga igiriri ndigwe ciona no iria bia icio tangi ngiria pesa icio milioni maybe ndege ithaa rimwe ona iria ngikombole tukiuge ni rakiria 300 ithaa haya milioni 8 tukiuge kogo ina wiki tumuhete ni arathire ngi maita ta matatu kogo ni milioni 24 yes in one week na ucio ti mucara acha icio no we na entourage yake icio ni becha iria nikio maretia cia mithiire tu ngiraigua estate house igitia bilioni 17 17 billion yes that's a lot of money ona ingi justify ona njire hana atia that's a lot of money yes lewe maracoka marakiuga atiriri mundu nake kurikana uri arakioneka ri migendere yake marora Google Map ri kuria ndege icio na mbeca icio irahuthikira mara nginya Google Map aya Mount Kenya yakirite geofencing ekuma moya oguo athiite kuraihu karau athiite kuraihu moya ebu mero thakanithi o hau gacigerera aturaga atia tutiririka kuigwethi ate munini wa mutongoria wa bururi umuthi atinda kuretwo Nonoka grounds Mombasa kama Oginga Odinga grounds kula maraugire marora nyamu icio miumagarire trips icio yes ciothe ciroreirio handu hamwe ciroreirio gicigo kia Mount Kenya na ni gicigo kiu kia mwena wa Embu Meru atirira kou ona kia Bunda thiaga yes na ne madimu iguite kia butikane riria kurarira akiuma tigoni umuthi na ona hingura kurari na nyamu cia empowerment na ndicirega gucigua empowerment ni tabule re urite December no ngera kiura tha ici ngokora empowerment rigite maguthi icigo ciothe no ngera kiura tha ici aza ona gathire turariha kawa undu ba no gathire gaitu we owned it
beyond that one. But I'm telling you, bururi uyu ria ndiraiguire horo ucio ona ukienda kuga te kana ate ari when it comes now to mbeca cia muthemba ruto ucio reke tuge ati uitangi uria wi thirikari-ini wi iguru muno iko juu sana sana uitangi uria wi thirikari-ini wi iguru muno makiria na korwo ucio tu no tuike wa kurorwo ithio no tuikare wega no tuikare wega na za kapwa no ri uitangi uria wi bururi uyu it is too much tondu nginjira ati mundu no ahuthire milioni 8 na ndege o muthenya almost every day meaning mundu ucio in a month nirahuthira hakui milioni cia kinya 100 na thabari ciake cia uthie kundu area imwe cia ndege riu tutire na uru aca ndu ina tuwete turagweta maundu maria makigwetetwo to maundu macio maragwetagwo muthenya wa ira na kamiti ya bunge iramaka muno ni kuigua uhoro ucio no reke tweterere tondu na matuko niki ni ngurereri tuone uria gugikara tondu kuhona kwa bururi uyu gwikura ihu muno muno makiria no uri andu mekiraga mwihoko no kuhona kwaguo ri reke tuge gwikura ihu muno gutire haha hakuhi tondu kwina maundu maingi muno na mathina maingi maraturia as a country twina mathina maingi muno na especially ungirora maundu makonainie na githomo, the health sector, security and insecurity ya ci thina wa bururi uyu kwina maundu maingi muno mathiete na mbere tha ici tungetheirwo ni magoti matathiraga na maundu tu maateti o kwaria tu they just talk they just talk na rugeciria ati he mwena mwega aca utire ati mwana ura turoga ati muhono witu wi hau mundu aigite mwamba ngosi hufuta kwake mundu aigite uguo utire handu tu hena mwihoko wa kuhonera augite mwamba ngosi hufuta kwake turi agurarie na kwati handu hena mweneni wa kuhonera njitikitie atiriri njitikitie mirugendi icio nĩ ainire akiuga atia no ta mundu mugaruka no ta kuguru kugondoku taru ngorora tugiuka hindi no ya 2024 and the Gen Zs and all that na maundu maria makiri kuo korwo ona andu itu no metikira gucokia meciria na thutha o mundu ambiririe kuoya mbica ya gitirivo-ini kiu wi maundu maingi muno ungianalyze we mwenyewe umanalyze na hihi ingi ugicenjia nginya na meciria maku no urore tugiuka hindi ona twarikia hindi yo ri who are the beneficiaries commotion yo yothe who benefited ya Gen Z who benefited is it the Gen Zs no is it Samuel Makaure in a ways is it tunataka power he became the leader of the Gen Z ni vizuri mtu angalie one ni ama benefitire bururi if you believe in the political class no kira twiciria ati acio riu nio ndawa ati nio magaguteithia ati kana hena mwena uria wina muhono bururi riu ni ngaiwe mwene God himself na ngera kukunja tu atige gukungiri utire na bara tukunjire tu gaka gaitu tukunjirwo gaka tondu atire na riu ruo ruria warora kana twathi gaka tuheagwo muico wa mweri wakaikia maitho uguo ruo ruria rwina andu no menya atiri na ngwiraga atiriri no teru uragamba haha uguo ungitwa haria thi waririo wega rwimbo ruria ungiina haha riu uragambio ni ngaragu you are not a principled person ndiraneganie ona ndiregete na ndingirega na no tutagwo gutinda tukiorota irwani niona ituraigua ngiuga ni gutiri andu tungihonera ora mundu wanjĩrire atiriri ona gatonyo ũcio wanyu aragia ni kuhuta agithwo aguthomuthia wanjĩrire ona gatonyo ũcio wanyu aragia ni kuhuta atikĩrĩthĩra mũthuri tũtigũthi mwena ũcio athirĩ mbara ndarĩ aetetere koguo rĩ
Ndora even the political class. Yes. Igwa mothe mundu akamba kagamba ukauga mwana ucio kawe na muhono gacoka kaigua rucio he. Atambire kuga atia. Ati kamagwera ijoku. Raisi umenya ni kipindi cha Lala Salama, especially for the MPs. Yes. Especially MPs are methini wa Central. Na bane ne methini wa kindu baleta kipindi cha Lala Salama. Lala Salama. Riu utiri undugi. Asa. Ona kwe maigetie moko na yo mundaigurio ria mundu akimuria ati we nura kwera ndirarugama. Aigiona kiria mageka na njui moi mageka aingi ao ri mundu akarugama no ni tondu arari okuo ri akorwo ari irebe-ini no ndakaspendi ndagaspendi tondu ni agakorwo ni already miandiko ni miandike ruthingo-ini we niki utaiguite ati wathi wispendi nao. Yes. Wagispendi niki no guka tu urute tu posters Zoke ugetho handu andu iga cia magathie tuharambe twa kanitha kaheana ite cia plastic ago ta ndire igwire kurari mahoya marurunganirwo bara ya Iraq na ethago Iran na kiria ka atiri Iran na USA bara ya Berilia kwi mahoya matunganitwo huko Nairobi andu makihoera indo ciao iria ina ku Utika na panel ni abuge. Masha bandit. Uhoya. Idoko tomana idoko la Middle East. Mbatikiri na idoko la Qatar. Kule ma Dubai. Na Dubai. Ma Dubai. Kawo mudo na ki apartment ko. Na kerea. Na beach house. Ni waga rent. Yes. Na menjira ne wathuka tondu hindi ndageria barabara ino haha ya Haringam. Na hau uguo. Haringa na haria twagera tugithie wira na hau uguo. Umireire mwena na kuria kiria. Ngera na hau ngona body nene muno ya kiria billboard nene muno ya nagirira kiria endagia nyumba cia Dubai. Yes. Billboard nene pio irari ohoro wa kwendia nyumba Dubai nega kwira broti icio cia no aka mundu wa Dubai agukite akarira billboard guku ngekira ngiuga atiri ne mundu wa Dubai wokite. Yes. Wakiguiro na hindi ngi mundu mwarakirie na arekirwo sherehe nene muno kuria kiria ni undu wa guclose deal iria nene muno thino wa kambuni yao ya wendia wa kiria wa property. Yes. Aikirwo sherehe nene muno akiurio who could be the customer kiwa he's from Kenya. Yes. Kadolita era